Mbere ya kuingira mweri wa gatandatu, mĩnĩsta wa ũgitĩri Profesa Kithure Kindiki aheanĩte riboti ya wĩra wa ministry yake ya mĩeri 6 kũrĩ mũingĩ kuma rĩrĩa oire ministry ĩyo mweri-inĩ wa 10 mwaka mũthiru. Kindiki augĩte ona gũtuĩka nĩ mahotete gũthatia ngero cia wĩkinaĩ wa itoi itanahanĩka, ũgwati ũyũ no ũkũrĩire bũrũri maitho. I'm very proud of our security forces, especially those that are involved in counter-terrorism measures, for remaining focused, professional, patriotic, and delivering the results that we are all seeing. Augĩte thirikari nĩ ĩgĩte na ũhotani mbara-inĩ ya aici a mahiũ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley ya rũgongo, kũrĩa yamũkĩrĩte mĩcinga 200 kuma kũrĩ ekinaĩ acio na ĩkahota kũhũndũra kĩhĩri kĩa mahiũ maiywo. No augĩte kũrĩa kũrĩ na wĩkinaĩ mũnini mahinda maya nĩ kũrĩa ekinaĩ amwe morĩire, akiuga rĩu imamo cia ekinaĩ acio cigũcoka kũhũthĩrwo gũthomithia maabitha a ũrangĩri, no kĩhonia gĩa gũtũra nĩ kĩrethwo mwena ũcio. The permanent solution is to provide water points for animals to avoid unnecessary migration, but we are also going to open up the north of our country with infrastructure development and social amenities. Augĩte mbara ya njohi cia ibango iria irambĩrĩirio nĩ thirikari no hĩndĩ iranyita thing'a. And therefore, those who are engaged in the manufacture, sale, distribution of toxic and chemical-laced dangerous drinks, drugs of all types, your time in business in Kenya is over. Mĩnĩsta ũcio na gũkĩrĩ ũguo nĩ arutĩire mũkana mũingĩ ũrĩa ũiyũirwo nĩ marakara ũratharĩkĩra ceceni cia borithi ta Wajir, Isebania, Kericho na Bomet, ũgacina ngari cia borithi na kũguraria maabitha borithi hamwe na mũingĩ na kũiya indo cia mũingĩ, gũthũkangia indo cia mũingĩ na kwenda kũiya mĩcinga ceceni-inĩ cia borithi, akiuga mũtugo ũcio ndũgwĩtĩkĩrio ona andũ marĩ na gĩtũmi kĩa marakara. And going forward, it will not be enough to transfer public officers whose conduct has clearly gone outside the services they are going to provide, and the public confidence has been lost. But I have made it very clear today, it doesn't matter the nature of the grievances we may have. We must decide as a country to resolve our grievances, be they political, historical, security grievances, administrative grievances. We must resolve them within the law, peacefully. No ona akĩheana riboti ĩyo, Kindiki augĩte ministry ĩyo yake ndĩagĩte gũteretha wĩra-inĩ wayo, akiuga kĩũria kĩnene kũrĩ rũhonge rwa borithi gĩgũtũra kĩrĩ ũrĩa andũ magana makĩria ya merĩ makuire mũtitũ-inĩ wa Shakahola. For many years to come, I don't think we'll ever escape the blame, and I don't think we'll get the right words to explain how Shakahola happened, and especially how it happened in the manner in which it is unfolding. For me, the least that we can do is to make sure that it gives us enough lessons to make sure that it's never happened again. Kĩremithia kĩngĩ kĩgũmĩire aruti wĩra wa ofici-inĩ ya Kindiki arauga nĩ ungumania ũrĩa nĩ taguo rĩtwa rĩake rĩrĩa amwe a maabitha ake. If you are a public officer and for you to give service, maybe you are a chief, or you are a deputy county commissioner, or you are a police officer, and for you to serve a Kenyan, you require a bribe. Please look for something else to do. Mĩnĩsta ũcio augĩte thĩna ũrĩa ũkoretwo kuo wa mabuku ma passport kwaga gũcabithio nĩ ũkũninwo thĩinĩ wa thikũ 21 ciũkĩte, nĩ amu gũkoretwo na thĩna wa macini ya caba. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.